nawe Ntero ndoi newe ukijitaka no modelo dicene ke jokire to ikara muno ningena migena ukita tondu we ndaga nduma mundu akaigwa meyo ni amutonya niguo tondu kio kagekira atira mano yo gitukorwo kombo-ini utugiara niria twaranirie mari nitwe nitugukura ndu kombo-ini uhoro wa riri uhoro wa kura deliverance ko hanake deliverance twina gayo turi na mutongoria wito Bishop Dr. Makarioki ni ukoretwo kimuona ni akoretwo agithingata agithaithana bururi uyu uige thayo koguo twikuone turahoya ni turetikia Ngai na ni twitikitie ati bururi uyu ni ukukorwo na thayo na kirikiriro kyo horo wothe Ngai ni akuhe ngumo goci haya riu kuri na maundu ringi ona maragi andu akamira tigirige ndereti ya mundu na kiru ndeka 20 cia kwaririo horo wa mbeca kihiko-ini na nigoda wenda ikemotiri atiri mwende tatu gatiri ni murata kwina guoya muno bururi-ini ni murata kwina wagagu no kuhane ta kurina wagagu no ta tugatiri ne tuhoyete Ngai na tutugataga Ngai tuhoyaga uiguaga na gacokia mahoya koguo ni twaregire uhoro wa haro okuma kiambiriria na tukira mwathani ni tukwenda bururi witu ugie na thayo koguo ona riria tuona maundu magithire turamenya Ngai egitine giake kia unene na guko gwa kineta broketi iguru ria bururi witu wa Kenya ni gwenda kwira Kenya magie na thayo turu Ngai ndacumekanagia na Ngai hizagira arendete hitho ni atwirire ni agutuhe thayo na thayo ucio ni tukuona na marekereria mohoro gutire mundu takauga ni kuri Ngai gutige guoya Ngai ari ogitini kio kira twa thiini wa Timotheo wa mbere igatwira Ngai ndaheanaga roho wa guoya for God has not given us a spirit of fear but a spirit of power, love and a sound mind. Kogo tuikare tuina sound mind ya kumenya Ngai ndagarurukaga guoya ni wa ngoma. Haya riu no igwa doria ciria nyingi muno ciigi uhoro wa kihiko na mbeca ni wona ciria tuko tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi ni athuri igana moe mutumia wake kiria ahithiire na kiria eigire ni atumia igana moe indo cia athuri yao kihiko-ini njero kire kiu ni kiega na gucio ni kiuria guku Kenya ni kiuria kiagirire kwarĩrĩrio ni tondu ni kiuria kirehaga kieha ta mutungatiri ni ngoretwo mahinda maingi kugia ne njiro yeshuria rimwe ngorio niki gitumaga ta kahana tare atumia mararĩrĩrio atumia maragĩrĩrio tondu athuri niwe ene mĩciĩ athuri niwe ethindo na atumia ni methaga indo uhoro wa mutumia kumenya kiria muthuri wake arathukuma kana muthuri kumenya kiria mutumia wake arathukuma ni kindu kia bata tondu tungicoko haria kiambiriria-ini ri mwanake na mwiritu moenaga makire na ukatugake muciĩ ugikona handu haratuka muthuri ene ndo mutumia taramenya maundu ni maya mere makorwo indo icio muthuri aracigia na njĩra ĩtarĩ ya harari koguo ndangĩenda mutumia wake amenye ati ni kuri kundu aroya indo citari cia thithino yake kana kere ni kugite na ndigano thiini wa kihiko ona magiikarania kindu kiria kingituma muthuri aigwe ndigukwira tondu kiria kiri kia muthuri ni kia mutumia tigo watho witu rauga ati muthuri na mutumia mahikanĩtie 50-50 nake mutumia the same agigakinya gutuka no ethe indo iria takwira muthuri ni kuga ndaraigwa secure thiini wa kihiko kiriko tondu indo ciake ni cia muthuri na reke ngwire Njoroge ongomo ucio urehaga gutigana thiini wa family no we uratuma mutumia ucio akoma muthuri atoikirie nakio gigatuka gia kurira tondu muthuri ndangithingata koguo ciana iria thukumagĩra igatuka citingĩgunĩka tondu gutiri mundu ngithingata icio mutumia ucio akoma icio thiaga na kumena atumia chama makagura tumigunda na ndakurehe uhoro ucio muciĩ icio igatuka ni cia kiurira onake muthuri akoma mutumia agatigwo tondu kuri indo atoi nake akaremwo ni gucikinyira koguo indo icio igatuika muthuri arutire kio gia gucimatha ni igatuka cia kurira koguo ni uhoro andu magirire gwiciria muno ati angikorwo indo icio urenda cire cia kuguna family eke family yaku imenye kiria wina kio haria wakirutire riria warihire riria giatwikire giaku ati mutumia aku kana muthuri waku no arugame auge mugundo uyu ni witu tondu mutumia wake ni augurire miaka 10 mithiru na andu mahene nginya pin number ya bengi kindu kiu maundu mothe gitumi kiria kingituma mundu ahithe niguo ndakwira ni riria kwandite kugia na ndigano thina wa family ukaigwa mutumia wakadi kumwihoka kiuria ni wahikirie mundu takwihoka niki
nawe mutumia wethikirire kuhikira mundu utakwĩhoka niki tondu mukihikania ri wamwirire ndatiga othe nigetha nie nawe tutuke kindu kimwe koguo gutiagirire gukorwo kindu Njoroge muthuri enakio mutumia atoi kana kindu mutumia enakio muthuri atoi ungirora maundu macio mothe the root ni gukorwo ni kwakinyira handu makiaga gwitikaniriria kana gukigio mwe wekiri uri ungi kaundu gagutuma ucio ungi aigwe ndingi kwihoka iyo ni ile itagwo false security mutumia agacia tondu muthuri ndiramwihoka ri reke ndie thine gakwa gakando nake muthuri ageciria tondu mutumia ndiramwihoka ri reke njike atia ni njiguite maundu mamwe maria maturagia ngoro yakwa ati muthuri ni agwetha indo na akagenda kwenda mutumia yake amenye ugakirigwo uretha ciake no urethera tondu ri mutumia ucio waku riria ugite ndukwenda amenye kiria wina kio nitakwenda kuga ungihinga ritho mothi indo icio ni wacihe muingi wagituranagia nake wake ciana icio ciaku itikahutie indo icio ni ngoretwo na case ndironire ikarite miaka 27 kuma riria muthuri akuire tondu ari wakiamagia thuri maguranagira migunda na riria akomire athuri acio angi makienda kuoya ona sehemu yake muthuri ucio agunirwo ni gukorwo maratathi ma migunda iria we agurite na thuri icio anengerete mutumia riu mutumia aratwire maratathi macio igoti matura maciraga miaka 27 ni hinde ciro rathirire na mutumia aracokirio indo cia muthuri wake kiuria ni koda hete mutumia wake maratathi ma migunda iyo ni kuriro Njoroge koguo ni hari bata mutumia na muthuri maceranire na gutheraniria ngoro ona wona kamugunda kane gaitu ona kanyumba karia ni ndiragurire ona karia kangi ni njikitie mbeca na ndirikitie ona hari hangi ni ndireciria njike kuge na gutheranira nigetha mutumia aigua ari secure na kimuthuri akaigua muciĩ ni wakwa tondu gutiri kindu mutumia akwa ri itari niki kio kiratwira mutumia ngathanie ethaga indo no Biblia niratwira muthuri ni oi na nikio muthuri wake amuprizaga akoga mutumia akwa ni ngatha tondu ni buthiaga karimia no thiaga geka no thiaga igatuma tumenye ati muthuri ucio ni oi kiria gethe mutumia wake ari nakio na nikio amuganaga ugo Biblia yatwira koguo akorwo wina mutumia wina kio muthiri cia kumutinya moko cia gutuma ahithe indo ni tondu we ndurenda kumu celebrate mwire agikorwo guko gwaku niko gwatukire ni kutonga witu kumari to ni Ngai uheanaga uhinya wa utonga koguo reke mutumia ucio amenye you appreciate her nawe mutumia agikorwo muthuri waku ni wa kumatha indo give him the due praise mwire ni ngenagio niwe turi nawe tutigathina nigetha mwikanire hinya mutuke kiria Ngai agikenda mutuike horo wa riri atumia ingi ungithikiriria muthe maraiga atiri na no gucoka kinyiro ta muthuri ndu wa tuko muru riu ni ndu wa tuko muru ri ni uhoro rimwe ungigagia na mecii mwe reke njugie uguo ndikahane ta ndaegeme ya kwaga gwitikira reality ni uhoro uke ati mutumia no athie kwi muthuri no muthuri no the head of the home mutumia kwangiokareria kuri na kahoro kahio umurore uguo mwire nduri no akarigo wa mwire nduri athia getheko koguo weta muthuri ungirugama ithenya riaku ria kumenya we niwe wagirire kuiga gotu kumuru nigetha mutumia aku ndakana kwaririe umwire nduri tondu riu atumia aria ingi meigagira gotu kumuru tondu athie kwitha wa njuguna amwira ndari agacoka mara ndikwenda kuigua ndeto urenda ndetue mbeca mutumia akiro tondu wanjira uguo ri na we niwe the head of this home ri wanjira ndugwitua mbeca thie kwao riu mutumia akimenya rucio ungi nigetha ndikanacoke hau ni kuiga gotu kumuru koguo thina wothe urehetwo no athuri thina ucio wothe urehetwo ni no njuge Njoroge andu kurega ku play their position tondu ko muthuri ni aramenya niwe the head of the home muthuri niwe wagwirire kuiga gotu kumuru ngakaiga gotu kumuru ti mutumia ni muthuri wagirire kuiga gotu kumuru haya igore mutumia haha raiga muthuri wako ajirire wira ndashugulikaga kiria ndirona anatakanga nikae kwa nyumba hau ni ehingisha tondu atira muthuri wake ni amuigire wira aiko ni amuigire wira ri akienda gatikare mucii na ni amuigire wira ndati agicugulika nikia thukuma na kuria ni muheaga bione na kiria one na wira ucio muigire tondu arenda thukume
ndurenda thukume wabere nyabede mwiri abe ashokere muthuri wake ngatho ti atumia ingi mangiuga uguo atende kuri muthuri ukigite mucii na ndarenda thukume but wakeri na ninjaririe muthuri ndimwire wona mutumia ucio ikara mucii atakuruta wira ri atagutukana na anduri hakiririe ndi mutumia agire gukorwa ari kiheo kia muthuri wake koguo agikara mucii agukura meciria make matukane mahane ta magi anduma ndagatuika uteithio wa muthuri wake no magara na kuu ni aguthia gatukana na andu aria angi ona kegacoka na kiugo kingiota kuguna mucii koguo no njire athuri angi to ninye na gathuri angi magika uguo ukahikia mwiri turarutaga wira ukamuoya ukamuiga mucii ukamutigithia wira within a few years ukaje kwa we ni ndoro muno ndwiciragia na ni magni akomire tondu riu arehagirwo irio nime agekagurirwo nguo meciria make matituikaga stretch gwiciria Ngai endaga ri ni mutumia thukume na muthuri athukume nigetha macemania mucii ri uria we uiguire na kugoko kanjira na ni uria njigu eto ni andu matethanagia na meciria ona no uthie uri mu biashara mutumia kuokia kwena ni njiguire handu ungithie kuruta wira ucio koguo kihoto kiega ni mutumia ekirire kio unless of course hihi na ciana nini muthuri aramwira ikara mucii wa biorere ciana kuria tumibango tira tungituma mundu abetige wira nigetha urere mucii waku kategoria kiria kitondu ndona kuringana na kiandikitwo haha muriega Njoroge na Mutarani athuri matikire ciumbani na kio mutumia aikaraga na kiria nakio akiraga na kiria nakio tondu wa mwira mukuria muringima ni magi reke athuri magie na wihokeku tondu ni ndingimwira kiria ndina kio turie na atumia acio ake anja riu thina ucio ri niguo rehete thina ucio kwaragia horo waguo Njoroge athuri aingi kuriganirwo ati kiria mathukuma ni kiao na atumia ao uhoro ucio wa kugayania indo ati muthuri akaigua ni aguthukuma na ni ndanaigua muthuri ukuria mutumia wake uranjuria ki Thedi kuheaga irio thedi kuheagira nyumba thedi guthomithagiria ciana nigo ciugo icio nigatuma mutumia menya oho koguo uri rathi ugitongaga ri nie wagurira irio na wariha nyumba na ciana ri twakinyania hau akariganirwo mahikanire matari kindu koguo agitonga mutumia kagire ukorwo gi celebrate hamwe nake the truth is gutire muthuri we kindu gya kuheana nja turu kindu githe thukumite rigia kina mutumia wake koguo icio aromba na kaheana na kuu njari akoragwo akiia mucii wake agatwara nja na riu wona muthuri angigena mitugo iyo mutumia na kino nginya ngie kwi defend augereke hurie tunini turu ndiramenya ici gutukinya ha turu turaria turingi iyo nake araiga atiri na ni ndamba gutheka Njoroge ni muthuri wako anjitaga muici ati ni ndumuiyaga athie bafu ndingi yako muiya tondu ndahenaga riu mucio muthuri ri to wakirendire muici akiraga kuheana ri na mutumia ni ageire na kuhuta ri guguthieta reke njuge atiriri it is not right hatire kihote kia mutumia kuiya kireke kia muthuri wake ni tondu muthuri ni waku na kire na kio ni giaku mwagirire muikare thi mwarie kana ukare ka menye ndina bata muna ku mundu mare mamuturaririria Njoroge we are talking in a perfect environment athuri ni magirire kumenya otogwo njugire niwe mutongoria wa mucii na maundu magwake ni wororetwo iguru ugikona mutumia agikinya kuya muthuri we aigira bafure ni kuga hihi agitia ndangiheo that is one ewe gino ikorere assumption nere giga koroni ule mundu onire nyina agika kugo ni kuri maundu maingi mangituma mutumia akinya hau ide in a perfect situation haria muthuri na mutumia medanite muthuri ni agirire gukora meet needs cia mutumia na mutumia ni agirire gukora submit rugura muthuri wake akemenya gutire kindu ingimwitia eno hoti wa kuhe jage haya ni katumia makao medre tent kana makaigua heno gwati mutumia agitoka kumukira tashokere kio wodi maiguaga hena threat kana kaigua ndaiganire mutumia ikona mbeca nyingi kumukira na niki hihi ni tondu muthuri ni mutongoria wa mucii na riu naturally or the setting kana traditionally kana uria kwagire gukorwo ni muthuri ni wagire gukorwo ni we kiongo kia mucii na ni urarehe makiria but as a pastor ni joy ati Ngai gutire guoko atangirathima mucii nakuo kugo gwataniro ya muthuri ucio na mutumia ucio ingikaro ri njega mutumia ucio nyagire ukago submit kwe muthuri ucio ona gikorwo no urathukuma nyingi kumukira danarora de mwegeka research geure muruta magret research ari maikaranagia tana muthuri wake there was the prime minister wa UK mundu mundu munene muno ara aya thesio they kamoigwa no aigira mucii wake she was
submitted kuri muthuri ucio tutonaga nigetha mucio wake watura maturania miaka yothe athia thukuma karehera muthuri akamuya ukunda twike atia na kimuthuri agatia mutumia wake ndio wake yake gwiciria andu magikorwo mendanite mbeciti agirire gukorwo ni cira dictate kana ni wende to kana ndwendetwo ugikonda kundu andu marona ni uhoro wa besha kwina thina munene gukira besha pero biblia iratwira money is a defense or the wisdom is a defense kogwo ni defense yagire gukora ki defend mucio wanyu reality ugo niguo kwagirire kimafuku no reality ranjira atiriri kitagwo Wanjiko twethire indo na muthuri wakwa na riria atongire kijikia nja riu na ngigura kindu ndanjiraga ni riu ni ombanire ni reality ria on the ground na reality ni igera twariririe todo the moment mucio waku na ninyonete wo athuri rimwe matonga magatiga tumia ria methire na windo magathi gwetha tuhiki tuhiki tu tutire na guoya wakwa naga na guitanga indo icio tundu tutiruo rwa indo icio kore nginya ciaimire rwa indo icio nginya kore ciaimire riu guthia gokona muthuri ucio wona arikia gutanuko ne tuhiki athira agacoka muci kimatira ati acokagirwo na maithori Wamburi acokagirwo na maithori na gitumi kiregeragwo acokagirwo na maithori ni tondu muthuri acoka kuonia maithori no kumwamukira ukarigana ni witho wa ciana ciaku ukaririkana mwanjirie mutari kiria atigirie ukahuhiriria gigakurari mugoka kuria hamwe na the unfortunate thing is studio ni reality ti muthuri umwe eri atatu kana mareka uguo no nginya tuhure balance ona kuri mareka uguo ri ni kuri angi marugamirire mici yao kuna makarega gwataniro icio cianja reke njuge atiriri ne mugikoyo waugire atumia eri ni take nyungu igire ciorogi ni ta nyungu igire ciorogi ko arumene mamenye ate makoragwo makihingurira shaitani wa kumanyarira o makiumagaria mucie wao na kuja guthi gwetha hiki na kubana muthuri akoragwo agisaina death certificate akoragwo kiganie ni ndanogio na gwikara na thayo riu gwenda kuingira hurricane ire kunina ikadiga ya danuka na edu etakigwa gutire mundu gikariria muiritu ugi ena mutumia tundu mutumia waku no ugikwa nawe njoroge muhiki actually thuri ni moyo ndanaigwa thuri makiuga atiriri kwa muhikire ndigithitare kindu ndigiamukirwa no mucie gwake ni ukagarũgamite ta muthigari atakwina kana ki kogo ne twagirire gwiciria thuni magire gwiciria uhoro wa kumagaria wendo wao kuri andu angi aja mena tumia gutire mutumia ungigwa secure na niketumia majigia kwihithira turune maigwa me threatened kumenya twethire nawe na riwe ni waja gucihuruja kuri athuri agatoe wanjira no rure gwika ati tondu ranjira atiri ni mutumia kwa ndamuigire wira akiharia na gikuwa maroni magiri 250 agitwara kwa anafi riu gweda kugatire githe moge koyo daugira ugedo wajagia na muthiro cio ni arutite wira mwega wa gwethera mutumia wake mbia no hihi na kumuigira wira kiuria kiria kinene kiriho hihi no kwenda kumuria kana hihi ni amenyete kana mutumia wake ena ability ya kota kurani wira turuna kota kurani wira ithitoke heo ungikira besha ciaku ciothe uigire mutumia hau na no ukorwo na skill shakura ni biashara ri biashara yako gile ndiro nagatare mutumia kwa gwithire biashara na kiagatuka discouraged riu nagithe kuria na fili nagithe kuruta bia kuria na fili arathi kuruta nigethonekana kuri kindu angihonokia nigetha Ngai arie koguo ni kuri maundu mengi twagirire kurora to mundu wothe ungigirwo biashara ekure na mwena ucio ngi naguo uhoro ucio wa nabii na gutwarirwo mbeca ni uhoro andu magithire guikara thi marie kwa mutumia ucio nyagire gukorwo ahoete muthuri wake rutha agitwara beshisho kuri anafi nigetha muthuri we are we doing the right thing de atiriri tondu ruma ni mu maundu kaingi ni cieri yari tirona ni atiriri muthuri urathukuma na mutumia urathukuma ri maigaga atiriri bills tuni 50 weruta kifao na muthuri arute 30 no kiria mutumia arathukuma kana muthuri arathukuma ri andu matioi hau hena thina riu adunia tondu muthuri na mutumia magire ukorwo mari kindu kimwe so adunia mwikiko ini gutire njoroge na gutire kiko ini gutire njoroge na mutumia mwikindu kimwe na ko mwaturo gwori mathina maya mothe turari uhoro wa matingigia tondu ko njoroge no amenye akihuthira uguo mutumia ni oi mutumia ndagie na insecurity ya kwiciria thukumaga na njoroge no guitaga ono ngithie ciure umwirite
umwire ndathi kwa gataka mugunda hado ndathi na milioni 1 ucoke gokira wigwe famu ene atuka it was fake ndagira kalio newe tudo mwetikaniririo gitwara mbeca the same thing ona ke gitwara hado ciure iti mbeca cia ndu ngimuno cia ire de mice mege gikwa muthuri tudo ne ikirie mbeca githe ndikagia mbeca ko nigetha muthie wake mucio ke thina mbere cia kiurari ungimuhura niki mutumia githe ndikagia nigetha mucio wake thina mbere no ungikorwo watwarira mutietikanirie ru ni kwagya thina negweciria ati uhoro ta pastor no nyende kuga ati mission yagirire kwirora ecoke o haria kiambiriria-ini yuge oria twanjanirie twendanite reke tucoke hau mwendo wakwa this is what I earn and this is what I do with what I earn iyo ni kuhonokia mission mingi he mundu rake na muno rajira toko Anna Gates from Meru like Margaret that's a very powerful that's very powerful machine mataro mega muno ngai akurathime muno ndirateithia bururi thank you muthuri tuya kwenia mutumia wake indo ciake ni akumuroga ona nikaba onie ciana o no amboi kuma Ruiru eri timeri ya muthuri na mutumia ati muthuri tuya kwenia mutumia wake indo ciake ciothe ni akumuroga ati nikaba onie ciana kido kereke igeda kuga ekenya beze ke jodia terere ne muthuri rekocho wahikite murogi todo maundu ni meri ukoro wahikirie mutumia mwego ke mutwa murogi kana ugikoro wangithire ugicagura murogi todo murogi no ugikiroga muthuri wake ugakinya hau ri niki gigutuma ngukinya handu muthuri agiciria mutumia no amuroge kuri mundu njora kuri muthuri mwanake mwega muruga rungithie gwetha murogi amuhikie kogo maundu maya mamwe ni maria njitaga stereotype na stereotype icio ni cithukitie micie mingi ni tondu ni kuri athuri maiguaga o rugano ruu o uguo waigua magathie hindi kwanja kuhitha githe mutumia no teke murogi na wakenda twikite murogi ona ndari erogera mundu ona ndari na roho murogi kogo really speaking kuri stereotypes imwe ciere kuo na nema kuri amwe mana roga thuri odi kwa ene piti mari maroga no ucio ni omwe wakuti murogi tia gutwira wakushira ni tondu ungi ni arekire ndu atagirire kwika kireke amusho kamera kama unake akuriki gake kimweri iha heragwo mutumia kaga ciakwa ni ciakwa no ciaku ni citu riu horo ucio onaguo no mahitia tondu mukihikania ciaku ciari ciakwa na ciakwa ciari ciaku gwakinyira ciakwa igituka ciakwa tondu we mutumia na kiregetho wina kio we wa muthiri waku nikio kire nakio gitari giake ki tondu kire wina kio ri o hamwe nawe ri uri o wake na riu gucira haria hagiaga mahitia ni hau athuri na ometekirire ati mutumia no akwire ciakwa ni ciako akwire gukamuririkania ona we ri uri o wakwa riu tiga ciaku ona wewe wakwa nigetha mucii uikare uria wagirire guikara no reke njugie atiriri ni turanid mataro maingi mission ira need mataro athuri ma need mataro atumia ma need mataro na ni njugaga uguo ngauga ati ni kwagire mahitia riria andu matigire gutarana ki uria mataranaga tene maigira makanitha-ini matiga makanitha taruta kure dinga matathia makanitha na marahikania makahikania mari very green na matoi mihaka ya kihiko so you actually have two people who live together who have no clue kiko kiagire guikarwa ati koguo hiyo ya mundu wa showe ikaraga kana uria nyina ikaraga kana uria rona ari handro kana uria araigwa ria ngimarekari niguo arekofagia gwiciria mission irabatara tukorwo na marriage counseling centers kuria athuri magirire gutarwo reke ngure atiri njoroge ni kuri na athuri ingi muthi marerirwo ni single mothers thini wao matire image ya muthuri thini wa nyumba koguo mahikania omoi mutumia ni wagirire kurugamirira mucie to ni monire nyina arugamirire mucie wao wamuria iwe wagirire gwika atia he had a missing father. He has no role. He doesn't see himself in the role of a father. It is requiring too much of him to expect to take a perfect father and a perfect husband to that in a role model. Kuko ni kore gaps in our community, shagiride kuyurio. Ni kore gaps nini. Veje muragushida kama wena kireke gyorio tukimwa pantarideka. Ndagedeka kama uhoro waku. Niko agamuno. Muthuri kana mutumia ri ni afatie kuhithira cio tukumuru. Koithira shetu komuru ni dako dashike kire cyo kama udauga atiriri ugikona hando mutumia anjite koithira shetu komuru ri ni kure ni turu ni kwana gyotu komuru agaruka kure muthuri akamuye kire tageta gucokia danigwa gima kumoria ukwenda detwe besha dire na mwana ni arwarire riu hako ithare ni afatie kuga ati na dena merihire ta hando dena rimwe ci hando. The truth of the matter is auge kana dakauge no shimagira
tondu riria kwarwara tondu riria kwarwarwo muthuri ona dauma nona mutumia ya mwana ni aguthura thibitari koguo ni amenya harakorega koragwo na kagena kagituteithia riria kwagio tukomo mutumia mugiri kana ni akuga kana ndekuga ri angikorwo ni cio tukomoru ri riria tukomoru wagia agirire kwira ndari yake ndukamake ndina ngirisha 10 ni tuthie twike atia turute wira ucio na kimuthuri ucio ngina mutumia ekoguo ona ndagotinda kimuria no ni arikona kuona confidence ya kumenya tungigia na gathina nyina wa boini akoragwo igite ko tukomoru thank you muno mathaa maitu ni mathira twake na murondo wa gwitikira gukana makiria gututariria maundu macio mothe megie uhoro wa mbeca kihiko-ini na wagithiukiria na thabari njega thank you asante sana ngai witu murathime aya etagwo Reverend Margaret Muchai ni wa kanitha wa Deliverance ni tumana kemenya umuthi tukirora maundu megie uhoro wa mbeca kihiko-ini na ni wakiwa maundu mothe gutire muthuri na mutumia mwe kindu kimwe hindi amwe kihiko-ini na gutire mbeca cia muthuri na gutire mbeca cia mutumia gitagwo Njoroge wa Githiji tumanie hindi ingi haino roruci mutumia kwetagwo nyina wangu nyina asko yo muonie Facebook gitagwo kama wa kanitha titagwo kukumago